ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthe, karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa tari hothe munatwira muri kuma ng'ombo ciothe ciumaga hugo muri thayu tago Michael Jega o muthenya ni juga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Roma. Chabaira, good morning. Hey, good morning. Dikani kumaka kane kuigua dioi kwe mawiguire ngi mundu atamenyaga uria mahana riria tukuga thayu na muno makiria haria bururi na muno makiria wa Gikuyu wa Roma, athikiriria bungeira ni ndeyuririe ciuria nyingi muno. Ndeyuria atiriri, ni mundu kiumbe urahura gukani rurire. Ndeyuria kiuria kiu na njira ndikiru muno tondu o mundu arugama haria arauga ni mukumenya gutiri rurire runene gukira ruria rungi. Ndegwire handu gathoni wa Muchomba mheshimiwa arahitanirie pronunciation ya ni Kajwang arahitania pronunciation, aramwira learn how to pronounce my name, mutajua will teach you today. There is no tribe bigger than the other. Hathikiriria comments ira irahora guku ai twaithagumia na ndagutumira marwa maku mabunge kuri Senate towe ni ukigithungu wega nigu uhote gutaura riu mana marwa ndagutumira hau narwagithwo ni Jane Karuthi twacamania haja parking ajera ate ona karaja rakwira mutumire marwa macio niguo ahote onake kuma memerekia haria marwa maya umenye otoge niguo gicinia korwa ikarathiri hera ndu matari marathererwo wega tutanathoma ithagumia niguo tucoke turonye kuri direct ituri handu mataramenya impeachment irathia na mbere muthenya wa ira bunge irari Parliament passed a resolution. A resolution, 18 impeachment. Yes, it's a resolution to have DP Rigathi Gachagua impeached. Mari kiugo marekire vote 281 yes na 44 no. Nati nake speaker Wetangula kuma hindi yo arai na thiko igiri cia gutigirira ni akimenyithia koguo omothe na rucio no riu by now no akiona marwa macio me hau. It a resolution of the National Assembly on special motion on the removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya. Marwa makakiuga ati hau iguru akiuga otoria tukiandikite hau iguru the above mentioned subject matter refers otoria twandikite hau iguru ni twamwikirira thiini wa marwa macio message in respect of resolution of the National Assembly on its approval of a special motion on the removal of office by impeachment. Yes. Ati ni twamwikirira na twamutumira marwa makumwira ithui twita ambunge ni twahitukia a resolution twaitua na twaiguanira ati munini wa president no nginagia
ahagũrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩake na njĩra ya impeachment nĩguo ũkĩhagũrwo na makandĩka one notice of special motion and affidavit ya honorable Ecomas Mwengi Mutuse edetĩtwo mweri 26 September na ĩrĩa yacokire kũreciivwo 27 September 2024 aicoka kauga electronic evidence relating to special motion contained in flash disk atĩ nĩ twamũtũmĩra flash disk na video ciothe na mĩario yothe ĩrĩa ithuĩ turarĩ nayo kũrĩa ĩrĩa ĩratũmire tũkinye makinya marĩa tũrakinyire order paper for 1st October 2024 communication from chair number 046 of 2024 also issued on 1st of October na hena communication ige from chair number 047 certified Hansard and votes and proceedings for 1st of October 2024 ati maundu maria mothe mandirio muthenya ucio wa mbere wa October nio Hansard marekodwo nitwo ona mo nitwa mutumira kuma hende ya gutimbo letters of appointments cia advocates so pretty much hatire kindu matana nengera Senate wera wocio ni kuga ati wera wothe no ngirora haria ngurumo ri kiraka wa mbunge Clerk of the National Assembly mundu gwitwo Samuel Njoroge CBS yeni na kahura kirore giake haria riu marocio marwaru kuma mbunge macio matumaragia horo amor koguo riu National Assembly yakoro ena thikũ igĩrĩ kuma muthenya wa iri no igua ongirwo macio na marandĩkĩtwo tuku kana makĩandĩkwo rũcinĩ riu nĩguo riu wĩra wa mbunge ũrathireire hau riu tũgathiĩ thĩinĩ wa Senate ri makamba kingia kerwo nĩguo ambegie akaheo so national wĩra na thikũ igĩrĩ no na riu ona matinani na thikũ icio igĩrĩ nĩ maneana marũa riu nĩ makinya koguo mũthĩ na rũcio na Senate yanjanĩirie na ũhoro na thikũ mũgwanja na tĩtonginya ĩkoire thikũ icio mũno nĩ mahetwo thikũ mũgwanja kagwĩra tũgĩkinya Thursday riu tũgĩkinya Thursday next week next week nĩ tũkorwo tũĩ kana deputy president nĩ gũthiĩ athiĩte kana nĩ mũthiu rĩu gwakinyagia na hau ningĩ akĩrĩ na igoti kwena igoti na ici no igwe nĩ thikũ igĩrĩ cia kũmenyithia Senate makamba Senate ikaheo thikũ mũgwanja ĩberegenye itanambĩrĩria thikũ iria nyingĩ ikũmi ici iria ikũmi cia gũgĩka investigation na gũikia nginya kura no atĩ no macinyihie ona macituĩke thikũ mũgwanja macinyihie ciũke ci mũgwanja na cia nginyanĩrio akiuga atĩ matigũtũ by Thursday makwa matuĩte itua rĩa megũkorwo matuĩte rĩu hau ningĩ na ũhoro ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ wĩgiĩ hihi kana deputy president ake nĩagweterera itua kũng'ethanĩra na Senate rĩngĩ nĩ wega by the tũcoke tũririkanie andũ thamu athathaũri twĩnao haha no nĩ njũĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ megũkorwo makĩrora igoti mũno ũririkane kahinda kau kahĩtũkĩte he macira matwarĩtwo mabairĩtwo muno maingĩ muno megiĩ ũhoro ũyũ na mamwe mamo matua macio magĩrĩirwo no gũkorwo magĩtuo wiki ĩno koguo nyingĩ again kumanagia na hau matua ma igoti nyingĩ nĩ tũkũrania matua maya ma igoti namo mekũdetermine atĩa ũrĩa Senate ĩkwanjĩrĩria kũruta wĩra wayo tondũ ũririkane nayo Senate yaikarĩra ũhoro ũyũ Senate ĩkoragwo ĩhana tarĩ igoti koguo nĩ tũkũrania maũndũ macio tũnaningĩona tarutwo tũguo kũrathire mũthenya wa ira ni president wa gazeti rĩtwa rĩngĩ let's assume rĩngĩ gũkĩgĩa na itua kuma kũrĩ Senate hihi atĩ rĩtwa rĩu atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ũrabatarania no tondũ kũnengerwo mbunge ĩhĩtũkie mũcio ehĩtithio nĩ registrar wa igoti indo akimenya ũrĩa kwehĩtithio kũrĩa Kasarani kana Senate ikinye yuge yona haha nĩ mahukuota hatirĩ wĩra nĩ mahukuota nĩ kuga atĩ nĩ ithio tirĩ wĩra twĩna mwĩhoko na ningĩ no tũkĩaria na athuri aya gwatuĩka atĩa ũrĩa ũgũka o ũrĩa egũkorwo arĩrĩ nĩ egũka na hinya wa mũingĩ kana nĩ arĩinagĩrwo nĩ mbunge kana arĩinagĩrwo nĩ Senate nĩ gũkorwo haha twacenjania hihi mũndũ
urathugitwo na 7.2 million na mundu kuhitukira mbunge ri hihi mahinya mahana atia na guthii na mbere to ni wenda kundwa deputy president ni ndireciria tankurega tondu na no uroke ufute ria gatuika president ni na yato tigakorwo tugitwara noguo tuona maundu magikatina mathayo ithathatu kamweri ka 33 mahayo ithathatu riu hari ari othe baretho thamaki ona enjenga ndagi na karanja na gachuri by the way ari nako churi ari okuo ndacemania na rere ndikane mwandaisha ndacemania na rere Chizuga mwanaisha Chizuga ndacemania nake haho kwa RMS mathayo ithathatu kamweri ka 33 no abai mucari omugika maundu ma mothe andu aito no abai mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mange mothe njenga ona mo ni ari muheaga seek ye first the kingdom of first of all the kingdom na how no twaragia muno na kwira muthenya ni wa last week ikwa ni gutuika controversial na ha niho ona andu megwitwo atungatiri please tuhunjiri uhoro wa uthamaki wa Ngai the kingdom na niguo Jesu ahunjirie nginya gitututa kindu gigwitwo kuhoya ati naguo uthamaki waku uke guku thi o toria wikikaga ku iguru seek ye first the kingdom andu megwitwo ahunjia ndukahunjirie prosperity ndukahunjirie kindu gigwitwo ona maundu maya mangi ungiamba uhunjirie uhoro wa uthamaki maundu maya mangi mothe ni mekwirehe indo kuhonio kuguukirwo na gutaukirwo kingdom first augire ni akunjoha kara na oho kara utohunjirie uthamaki wa Ngai naguo uthamaki waku uke ndamira ngamba kuya sabbatical leave ngathome tondu ni ndiendaga kuheana matuho ihoya riu rikori ritu muno ati uthamaki waku uke ni wikagwo guku thi otoria wikagwo ku iguru naguo kithie kurikiriria ihoya riu nyingi uthamaki ugerwo ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo nikio turakuhoya uthamaki waku uke tondu ni waku ona hinya ona ki kingdom muthenya umuthe ngoikora kanitha umuthe na nderirwo njohwo kara ndemwe na nduo bishop na nie no nie ndogire condition imwe ndirakuhunjiria kundu iguru wega ngonaga ngondu ciakwa wega kukuthio uhoro wa kuhunjagia twire bwebwe ucio ti undu ndona we mwega twina muthuri ti George Gicine karibu sana athuri mwega ndokiwa muno mundu muiru angigea giko ni athira kana gutuika deputy confidence no ndamba kugeithia eroreri cigo icio njenga waria cia mahoya ndi ndaigua cigikwo analysis nindakuhiriria uria wa citariria ndacoka o mathiko-ini ma professor tutiriganagirwo niwe tunuo turerete uria waririe na uria wainire ndigutinda ngiina tunuo wainire ndona miaka yaku kuwira-ini uyu tai minyinyi tondu ungithii uguo wanjie kanitha ingicuti na andu 10,000 ni arumiriria aku na ni wega kwihoka Ngai ona andu acio twathurire president na munyinyi wake twamathurite mehokete Ngai na makoiga ni uthamaki na magitiririo maguta itakwika ni kuma maromire na ihenya tu ni maronania ta me mathiru na ngirume gucokio hau kiugo-ini ungithio thome uhoro wigie mundu gwitwo Saul King Saul no thome uhoro wi mundu gwitwo Daudi kirikano gia ithugu kiugaga ati and King Saul was anointed with a flask of oil na asoka kaikuruka hari ukaigwa and David was anointed with a horn of oil unonginya wabe umenye maguta maku maumite kiboyo-ini kana ruhia ona riu nicio niguo nderoreire hwai na ngacokia ngatho muno tondu
muoyo no andu aria me muoyo tondu guku Kenya ndiainukire thaa kenda ira tu maundu maria ndirona ndie ndona thaa kenda cia utuku thaa kenda cia muthenya nigetha nyone deputy uria guka uria gucokia ciuria ndacoka ndaringithania uhoro ucio na uria Dr. Josephat Karanja arutirwo ri ukona ni iguru na thi no turathi ikinya-ini tweheretie uhoro wa Gachagua Kenya ni kuragia na waragania munene muno democracy tondu ni tuthiete na mbere tutire o haria uria Karanja arutirwo na uria Gachagua ararutwo tu ndakirikitie kurutwo korwo ni Karanja gwathirire parliament no hindio tutiane na senate koguo turathio tukigiaga waragania ni tugoka twitirio ni mundu ungi gukira Gachagua ni tukona uria tugeka tondu turathio tunyihitie na tuguthie tukinyirire giturwa gia president akahitia mundu agathie bunge agekira motion president arekire turorete thi iria cia ruraya tuni dirika he hindi kwageire mutino wa miguthi kuria Italy prime minister akirisaini ti maundu manene matumaga tondu maundu maria marekika timo wathurirwo koguo no tuguthie tugite waragania oguo tuoka haha gukihe andu ndeto na ni thengio mwiroreri wa Inoro twi haha tugikwaraganiria ndeto iria utangira iguire bunge tondu ithu gutire mundu guturia twija ya bunge na ni ngatho muno karibu sana na twina kiuria giaku no kiuria tha ici kigeguka hindi iria kuratwika wira umwe muka thina wa thirikari ya broad based government ni wira ucio mautire ira ati ODM ya beteka heo wira ucio no kiu uikare tondu rio gicino wa ODM ndingicenjia okay tondu wa ODM koguo ni gutucokeria kiuria kimwe Joshua Mwangi karibu sana thengio muno geithia ndo na tutinona andu a Murang'a tutinona andu a Murang'a by the way Njenga ngoikiria list ya riri umothe ngukuhunia muno na content ukigeithagia kwina nginya atongoria kwanyu matanaikia kura ngasiria neno ni yaumite mbuge ni tukumiona na utukana turakimionaga station ino niramemerekia horo ucio ngitikirie ngambe ngeithie mwiroreri wa Inoro TV na tabarire no hurani ya kimuri o haria hothe uri na Njenga ndirero ngugeithie ni mwecimu Shalini okay Shalini ni nominated MC kura bunge ya Murang'a kurugamira maundu ma mbeũ njithi Shalini na ni anjiraga kuhindi wa uhoro wa mbeũ njithi mwekireire muno na kinya gucungiriria mwanake umwe wathurirwo bunge ya guku Nairobi ciana wa area cia Rwai aitagwo Carlington Heho heho ni product yaku na tukirehe ungi ugwitwo gitungo wa mere through mundu ugwitwo njamba ya wira haha gitungo wa mere ni munene muno one of these NGOs ni enyabaraga bunge aria matararia na mutira wira kuma Nderitũ Amite University graduates kana andu aria magraduate kuma haha ni maroneka ni mathiete wega na ngakihoya kinya gicini ona kimuthenya wakwa kuigirirwo thumbi ukirio hakuhi na ndakiuma hau ngioka governor Irungu wa Kang'ata no ine wakiri nikugeretie kumunyita kiroko nigetha ndikimurie uhoro uyu wathora uga atia no wanjira nyambe ngikugeithie na nguririkanie kuria Murang'a we no wira araruta akoretwo wiki ino akeheana mbembe cia kuhanda na nigetha arimi ma improve kiria magetha mao kugera kuma kuhanda fertilizer guthii uguo na tukiri ha nigetha tukirunge macio na mangi maria marahanikire muthenya wa ira no ndi na kiha kinene muno ona ndi haha rucini rwa umuthi na kiha giakwa ni ati mwaka ucio urathirire September 17 ni ndirikanaga ni mwatu hostire otabarira-ini ya Kimuri na watu itite hindi twari na former MP wa Nyeri town tagwo Ngũnjiri wa Mbugu Ngũnjiri na kiuria kinene muno twariririe muthenya ucio ni uhoro wa kingship wa kirima na we ni oire kuga ati the senior most government official wa kirima ni Rigathi wa Gachagua na koguo no wageire gukorwo kingpin na nyona kumata hindi yo kwageire na campaign ya riu ko install Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kirima no kaigwa ni marauga deputy president mutongoria wa kirima na ni ukurikana hindi yo my argument
iria oyo yo muthe ni ati Gikuyu tutire kingdom ati twathagwo ni kingi na queen hwaine ndiragiri na kahinda ga kwirorera tondu tabarire wekire mitambo-ini yanyu ya YouTube ndeyuria hihi korwo mweri cio 17 September 2023 aria marigicirie deputy president ni moire mwerekero ungi thengia yocio monekire moire wa kumutua mutongoria wa kirima to ndathikiriria bunge muthenya wa ira kiria kiraririirio muno ni ati ni watuikire deputy president wa kirima ukia gutuika deputy president wa bururi kiria kiki kiranjikira ni ati o acio no mathirukirie deputy president tondu numbers ni cio irabatarikanaga ira thiini wa bunge ni maramuteithagia kugia na numbers iria ikumuhonokia hindi iria former MP wa kuria women rep wa Laikipia athi mathiko kuria Lamu ma deputy governor wa Lamu gucia ni wiki taitha thiru oya kimero hindi ya kwaria aingirira muno women rep ucietagwo Muthoni na mwana mwita haha wa kuria Lamu Marubu Monica Marubu na mutindikiriria na miario na kumwira askize ground kana 2027 yumire ni aguteithagia deputy president akimenyaga ati wathi yo bunge wekitu wa ruguru ugukorwo nja wa bunge kwirera batarikana ya Rigathi wa Gachagua nino ina Monica hindi iria deputy president oka kuria gwetagwo Mathioya aida kwari na matuika agikora MP waku ni agukoretwo acokana na Nairobi aria miario ya kuonania ati mundu uyu na tutire hamwe 2027 no mucenjie ri na muthenya wa ira MP ucio wa Mathioya ni urari bunge gwikia kura ri hira deputy president athi kuria Kirinyaga athi wodi ho ina MCA uthuritwo maita meri makiariria andu auga na tondu MP wa area ndariho auga na mwanake o ni athuritwo MCA maita meri hindi no ngino tumwicirie tumunanenehie na hau uramwira nenehe agaikarira ni gite kiria giikarirwo ni MP uri urari bunge muthenya ira gwikia kura ri hihi hadras a deputy president tungicoka na thutha coka mwaka umwe thutha ri kuri undu murona ni mungirekire tofauti gukira uguo murekire urauga arakirwo na mitiri atuite ni arathingiriirio muno hindi ya wathiruka kirima weta mundu gakonia weta mundu komerera na wathi mucemanio ni karata Kasarani Loisab constituency hindi athi ho auga na mundu ria tutari nake haha acio ni komerera acio ni tukonia na hari a mbere andu aya ni tukandiru na uri Wanjiko ni uyu tugeka na uri na mubunge ucio weta uguo ni urari ira bunge ri hihi hadras a deputy president niyo mamukinyia haha ni ungejuria na no nyende ahonoke angihonoka undu wa mbere agirirwo gucenjia ni hadras ake he mundu ndiraheire gitio muno hindi no na interview muthenya wa Bayo ire ari live hindi ya gwakinyira hindi ya kuria ciuria na mwandiki umwe wanyu wa station ya media akiuria ciuria ciari ndito muno deputy president abiria gucokia he ngwcia na ngwcia no mwe wari wa mwandiki wa mohoro kahinda kabera agithia kimweherera akimwira ndreciria tige kwa ciuria iki from where I sit acio ni andu aria deputy president irabataraga andu akumwira abokinyira abokinyia hau riu gwatiro kirona gutuka ni tukuingira ndereti ni makeria ndaigua bwana Derito ni akwenda kuagerera hau ni ati haria turekorire process ya kura ni turageria kuringithania impeachment ya deputy president na maundu maria twanona ma governor na makinya wa kiri mathirurukirie deputy president gona ta maramwira ati turirikane wa bora ni acifirwo ni igoti turirikane Kawira Mwangaza ni acifirwo ni igoti no ho no nyende kumera muririkane twaina governor wetagwo Sonko wale popular muno Nairobi no ne inukire kwina igoti twaina governor wetagwo Waititu wainukire kwina igoti tareka jeka gwede point ino nigetha ria gwita mawakiri matuteithiriria ha gutaukwo bunge kuma ya receive notice ya motion ina timelines cieketwo na katiba iria yageirwo kwa dispensate na motion iyo ne irathiraga ira yathira ne thiko igire resolution iyo ya bunge ikorwe kinyete senate na nituona clerk wa assembly ni andikira senate within the 2 days na within kigo within tondu kyo kuthukite katiba-ini it can mean a minute after the resolution provided within the 2 days ko ya no ko umuthi na rucio no yeke ko umuthi kuma rucio senate ina thiko cieho thiini wa katiba mugwanja makoma maikarite thi na makamenya kana maguthie njira ya committee kana ni njira ya plenary
kuma hau ninge mena thikũ 10 ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba thikũ 10 makorwo ninge madispensate na motion ĩyo ũgwati wakwa goka haha marĩkia kũhĩtũkia resolution nĩ tũĩ wega ko nĩ ya governor speaker wa senate agĩrĩirwo gũcommunicate na speaker wa the county assembly amwĩre motion yanyu ĩrĩa mwarehire gũkũ nĩ tũraconfirm kana nĩ tũramĩhũithĩrie nĩgetha process ya kwĩhĩtithia deputy nĩgetha yambĩrĩrie na nĩho governor mateng'era igoti-inĩ makamĩrũgamĩria hau before the communication yemĩkĩtwo na kana yakorwo nĩ kũmĩkĩtwo mũkarũgamia implementation ya ihĩtũkia rĩu na the act of parliament ĩrĩa ũhoro ũcio nĩ silent rĩu haha rĩ watho naguo kauga atĩrĩrĩ within thikũ 14 within 14 days president akorwo anominatete mũndũ wa gũikarĩra gĩturwa kĩu katiba-inĩ thikũ 10 cigana na inya ningĩ hakauga kuma hau rĩtwa rĩa kinya mbunge within thikũ 60 60 days mbunge ya bũrũri ĩkorwo ĩgereire rĩtwa rĩu na ĩkarĩhĩtũkia kana ĩkarĩgũithia within rauga within nĩgetha mũthikĩrĩria amenye atĩ no ũthiĩ mbere no ĩhappen na mũthenya ũmwe tutanakinya thikũ 60 rĩu ngayũria atĩrĩrĩ ihoya rĩakwa ndakwĩra rĩa mbere no nyende deputy president ahonokerio senate nĩ ihoya rĩakwa inene mũno no angĩthiĩ kinya senate makonfirm ũguo rĩ atigwo option ya igoti athi igoti-inĩ rĩ agakorwo agĩcaria order ciake cia kũrũgamia kũndikĩrĩo vacancy gũkũ gwake cia kũrũgamia president kũrehe nominee cia kũrũgamia bunge kwarĩrĩria nominee ũyũ na tondũ nĩ katiba yugĩte nĩ thikũ 60 rĩ nĩ igoti rĩrĩkũ rĩga suspend ka provision kauga katiba atĩ kage kũrũgama nĩ wona harĩa tũrekora atĩ tita ya deputy tita ya governor atĩ cira no ũcirwo mĩaka 5 tore wa Wambura acirwo kinya mĩaka 10 ũgekora ũrĩ okuo ĩno ĩrauga within a set number of days nĩ ũngĩnjũria deputy president tondũ gũtikĩrwo kinya mũico he mĩarirario nĩ MP wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ Kagucia na arauga we no arona harĩ ona ihinda rĩa andũ aya erĩ kwaranĩria angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩkwo between now na senate mathiĩte gũikia kura wa gũcokia relationship yaku number 1 na boss waku number 2 na atongoria arĩa athure ningĩ kũhoya ũgerere gacĩra kau tondũ gaka kangĩ nĩ gakunderu ke o hanini twĩre andũ senate ũndũ ũrĩa gũthiĩ gũkora kũu senate arabatara senators 17 makome mwena wake 17 right now tũngĩtara senators arĩa mekuo arĩa metagwo pro Rigathi senators nĩ Njũnyũtũ Karũngo wa Thang'wa Samson Cheregai Dan Manzo Enoch Wambua Agnes Kavindu John Medho na Sekilengu acio nĩ andũ 8 ona matina kinya namba nuthu ya arĩa arabatara matina kinya nuthu ya andũ arĩa arabatara na kĩrĩa ũronire mũthenya wa ira of which I was surprised atĩ mareterera deputy president abiarie immediately arĩkia kwaria minority leader na majority leader mararirie thutha wa ũguo ũguo nĩ toguo okorwo nĩ ũgũkĩte na njĩra ya mũherarĩ hena andũ angĩ magũka thutha waku gũcokia temperature harĩa ciuma mena makara mahiũ mũno woka waitĩrĩria rĩ wauma mathaa maku merĩ mathira rĩ hena andũ angĩ nao magũka na nĩ atongoria nene minority leader araria handũ-inĩ ha the minority side ya bunge na majority nake handũ-inĩ ha the majority side ya bunge in fact araugire nĩ heanĩte gĩthũri gĩakwa kĩhũrwo ngĩgitĩra interest ciao ũngĩrora kandi ĩngĩraturĩirwo nĩ the emotional card ya kuga deputy president aneta quotes atongoria atumia rĩtwa fulani na nĩrakĩgwetwo mũno nĩ tũra tuonire impeachment ya Kaira Mwangasa kiugo kĩbĩri kĩahũthĩka kwambatĩria emotions nĩgetha angĩkorwo nĩ mũkũiguithĩkĩte kinya hau akwarĩtie nĩ agwĩteteire kũigana rĩ lirikanai nĩ agũtwĩtĩtie tondũ arokire arambara arera mũndũ gwĩtwo maitũ mwega mami mwega Faith Gĩtaũ Faith we nĩ ũnjũĩ niĩ ona ndoka kũrĩa ngwĩtaga ngatha na ndaro acoka arera honorable Boss Sholei amwarĩ we ona nĩwe wandehagĩra ũcũrũ rĩrĩa ndararĩ kũrĩa ndaikĩtio kĩrĩa ngono and I love you and I love and respect you I always treasure rĩu arahoreria rĩu nyingĩ amunjuga nao maroka na kũratwĩka atĩ ũrũme wa kũrehe
ndereti ya kwagira mwihoko deputy president yagire riria mwatonyire thirikari-inĩ gĩcini tondu ngirora numbers iria irareho Kenya Kwanza Njenga negotiation marketed 1 ni jono matwandikite matikiriti 170 no irabataraga 233 no riwa gĩcini magukana andu 80 na kenduri wirocio no ngira kirutikire na te hiyo uri ukiruteka thiini wa National Assembly no gukuruteka thiini wake tajira tiriri gĩcini aoria marauga uraigwikana umakite ona uraria kahora muno kago ananirira tu ndukamake ati kuri ona senate na igoti gwiciria Karanja no yororero ati haria ahorerete injinia Karanja nego tonde ndandu maranyihia mitambo yakwa makihura nduga gĩcini ukirora ri gutwika ati outcome ya ira is because ni mwatonyire thiini wa thirikari nikio numbers ironekanire hau ni cira mwega ndirona ta wi muru tondu tu wa mbere twanakorwo na Kibaki agetha numbers twanakorwo na Uhuru agetha numbers ona Moi ni agire numbers ruto ni numbers arethaga na njokerere mwiroreri ndimwire Mount Kenya gutiri mundu wathurirwo na UDA ona umwe andu acio othe ni bathi yokite yumite Rift Valley itagwo UDA na mwene akarugama murango-ini akaigiria andu ogo ndugwitikira uria aroiga ndungiona giti ni Ruto wathuragwo ona Gachagua ndari waho bathi yo ni yakurire na etha wari ithire ndikibira Mount Kenya andu marajia kuga na conductor uyu warehire haha uneiyaga mbeca uyu ni aratuvora marera mwene bathi neguo eka atia ona agire mundu atari aracokeria cenjia irarugamio arerwo tacuka bathi yo titu itagwo UDA na nikio rona Gachagua ndari na gwa kwinyitirira tondu andu aria anginyitirira nao ri matire nake na andu acio roiga ODM maraibiriirie ri wambe unjire kana kwi mujaru witagwo Kawanjiku kwi mujaru witagwo Sakwenya kwi mubaruya witagwo Faith Gitau turambire turemena Gachagua aragiaga urugari ni undu wa Mount Kenya na ndaroi kundu kungi tu no kuo gwatumire athurwo na ni ahetwo mawira kemari very specific udirage na Uhuru na Raila tondu ona riria mahotire ndari aruta kiugo kia Raila kanua mutheni ndimuigeire mitego ndiakorire akomete mbere ya ma president ni ahuranite nake ona tutegutinda tugicokera ndeto cia mundu ta Uhuru uguo gwathire ukiyuo mburi kwa gwithio gwa ciana ciake nyina agitunywo security wira wari gathi he president Ruto ni urathirire no ngithira mundu ni ethagirwo kiri na kiri giake ni parliament na turari haria na kiviri na bona sak kinuthia ndirakwira ati toima parliament uiganania parliament na county assembly ya Meru ni ihanaine oria kawira impeachirwo noguo parliament ira impeachire Gachagua riu thabari no ngi ya senate uguo bwana Njengoiga ati ena ma MP mana awe na senator nana mahota kunyiha kana mongerere keri ni ngiuria Gachagua ri ingimwira arore biseo na ni mundu munyinyi ndakinyitie miaka 60 arore biseo na mundu uria Jose aroiga makarie ri niwe uheanite wira akoiga aragire na miaka 59 ndo ndakijitie mundu uria urekirire kirore ri ni president we mwenyewe niwe kiama ni giake ni nyumba yake na waitura waihuro roiga ati andu a ODM nio marakinyirie namba icio ri tari Ruto to ni Rift araheire
Raila ri mathiete oguo akamwira he ni tuhutire ntukare agatiga Gachagua ngari na Raila akorirwo mini rigathi akorirwo hau Raila ingira mathi oguo akamwira atiri ni tunywe gacaya nake akerwo huraga ngari na niwe munyinyi wa Ruto ni he kuonania ngwataniro yao ni thiru na ni tweritwo ati twikire kiama gitu kia guku Mount Kenya na kurio no mumenete ri akoiga ndungikuo ni ngari kuria mutumia arathi kuhika na we othe ni ugutigwo i barabara koguo mahitia maria manene twinamo ni kwaga kiama gia kwinyitirira ona ndugathie gia kiama teke gucokie o hari mundu umwe wa kiama kiu kianyu aroigire ndikane wa mucombo urarire hena mubunge wa kirima uraririe aramugweta uria atetagwo ni MP wa Lwaraka TJ Kajwang arugamari aroigire ni mukumenya mutukoragwo muringi ni uronire kaundu ta kau ndironire urataũrirwo atia ndeto cia kwarĩrĩria deputy president na rũrĩrĩ iroka nĩ iraha tondu muthuri ucio akiaria ndanaria tari kwega niwe kwega he gutuhoka ni gutuhoka ri ni aimless I'm going to learn to pronounce names tondu you will learn that you're not the only superior. There is no superior tribe. We will teach you. Yes, we'll teach you today. Arabuga uria tugweka umuthi ni tukumuthomithia ni muri menyaga gutugweta maritwa uria mwagirire ati ni mukwiruta gutamukaga uria twetagwo uria kwagirire na mucoke mumenya mutukoragwo muri atugiru hau no hodira inukirie hari well itondu njenga tutingirugamia maundu ma no ndeurire atiriri kaundu gaka mundu uyu ungituhuka ri ikoragwo ri ni subconscious gutuhuka ri ni kiundu ukoragwo uhithite thiina waku njenga gikauma utekwirigirire kamugweto kau ri urakanyitire atia ona no aramucokeirie uria na ithu twikaga gutire kindu kieru kirari hau Raila ndagathana ndu ajaru matiruaga is the same ni marakara ma uria mutwirite ri ona ithu na hende ya kumurihia ona mirothia baro igite atiri muthenya ungiriria masainire oigire ithu na tutirenda gusaina no riria wa maua arathire Murang'a aroiga ati ni Raila mena nyuturi maroiga kandu amatuonire atia ni hindi tugwisaina no jokeria hau reke turiganirwo cia itinga turiganirwo na kuria ndeto ciumite ciothe tukauga kuga atiriri kuga ati umuthi tugate umuthi ndi mukumenya kugweta ka gutamuka maritwa maitu uria magirire na umuthi na mukumenya mutire numbers kana ugo mwiciragia ndurona ta kureka nduroni onore ndoe kiguna tige ndukoro thini wa ODM wa ukoro kwina maundu hi nao twa marakaririe maturaga mahingeirie marakara macio maronire mweke wa kurihia ira areke joke haria thutha deputy president ndari athi handu akaga kugweta Raila na njira iria tagirire kiuria kiuroria ni very simple we turaga urumaga Raila witu we deputy president na inyu muthi mwena wake ni mukumenya na ithui nia ithui muturite muhurite mugite tutigathana ithui muturite mutuhurite mugaga ABCD na huo muthenya witu ni uyu wa mbere ngwire ono kiugaga ODM ati ni irari mwena wa thirikari ri wambe unjire ka bunge ni aikaritwo mieri iri MP a Jubilee a mwena witu matathiete mwena wa Ruto utokite ODM Ruto wambire kugia hinya na ni amenya hinya wa bunge ni munene to ni uririkana athurwo the following day thutha wa thiku ithatu ona Supreme Court itajitie cira agithia kiuga atiriri andu aya turahotire mumenyerere muno they are very desperate Ruto ni oye horo wa numbers
Ruto tiende o kaziaza ine no ena bas magic iria irutaga tariu ageire magic ya Jubilee na MP age moimite North Eastern maigira bunge oguo akiheo ma MP 27 ni Jubilee for free akihe Sabina Chege karitwa whip my fellow party leader mena kanini we secretary general oya tuike party leader twambire guthirira hau ona thabuni ukianjia kuhura nguo ri oguo urahura nguo noguo thira noguo thiraga ODM irongereire Ruto hinya tu ni mubango wa numbers ni uria numbers yekaga ona matirahitha makoiga ni ithui mwathura munyereketie umuthi ni muthenya witu no ODM itanaikia kura ri MP a Mount Kenya aria matakoragwo mwena wa DP ni aingi muno akoragwo na githenda ni ana kana atano akoragwo na eri na former eri na former riyo ni bara na bara eno to njega waro akitu wa ruguru mwena wa DP waro kiojuri tu niwe macindanaga mwena uria siasa itikoragwo na andu eri mwena uyu mahana-ine no muhaka je ngothi mwena uria na nithie mwena uyu koguo ODM ndi na bara na mundu maravutagira bunge me thiini makirumirira munene wao na ndi agurire muthenya ungi mundu wetirwo Raila ti answerable to anybody on ndi agwetagirwo ki wa mbere ni aguire akegeria kurehe maandamano makirega jensi iroka maramwira muthe ndukahithie umekere ni kihingo-ini wiro ni witu nake muciiri arakorwo ni andu arerwo atiriri ha bara ni nenehire na no kuhoria no akirege ni senior citizen na ari agicokie mahia no ni ahite miaka 20 na tumenya ni ahite onere retire yake na thayu tundu most likely hau miaka yake ikinyite ri ahota gukaga gukorwo ndakarugama okay reke rugama atiriri Joshua oria guguthi riu nyatwira ni mbathi ene oria guguthi reke twasum riu ona hena ndoke maruga atiriri deputy president waro rurua ona mawakiria yari ni indo ciakwa marenda kuria tondu hihi magoti-ini na ithuĩ tũria gũthiaga to nginya higũkorwo atĩ kwĩna kĩhoto kĩna kũrĩa hingĩrĩ tondu ĩno is a political process ecirie kũresign either toguo oiga president amwĩte auge ere senate tigai na ũhoro ũcio onakorwo mũ independent kana mũtirĩ nĩ makĩnegenaga ngohoro ĩgiĩ finance bill ũrĩa gwathire na mbere siasa gũkũ kĩrĩma-rĩ kwanyu ndironire nginya muthuri murata waku ndende nyoro ndanoka he was absent niguo ni uyu guo na witwika bunge kwanyu matirenda ndeto ici mwina meciria mwahota kuona giti yuke Murang'a kuragwetwo andu eri gukagwetwo ndindi na gukagwetwo muthuri ucio wagweta iruko wa Kang'ata ndikana yuguite maundu macio ukagwetwo ningi ukagwetwo anwa iguru ukagwetwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ukagwetwo ningi Kimani wa Icũng'wa ningi ukaumwo Gĩkũyũ-inĩ wathio kũĩ Professor Ibrahim Kithure Kindiki kiundu giki giothe aya maratwika njenga mamwe maraikagia no ange magatwika absent ati tondu batirenda moneke ta mahutania na kugwa kana kuhurwo kwa deputy president o ningi makimereria giti giki giake siasa ici kirima cieti guku Mwangi. Thank you na nĩ kũnjĩtĩkĩria tondu mũndũ ũrĩa mũthitanga haha nĩ deputy president na gĩtio kĩingĩ mũno tũtanarĩkia kĩbindi no nyende ũthake mĩario ĩrĩa latest ya deputy president ngwĩciria nĩ eka interview ya Sunday na station cia Kalenjin ũrĩa aririe igũrũ rĩa mwanake ũcio nĩ ngũhota gũ comment from there ũrĩa ũrĩa mwanake ũrĩkũ mũtongo MP ũcio wagweta wakũra Kĩharũ ũgwĩtwo Ndindi ngwĩciria karaje na clip ĩyo atanagweta ũnjĩtĩkĩria ngũria wa njũria twĩ ha president deputy president akiaria na bũrũri augire atĩ nĩ mũrutwo mwega wa deputy wa the president ũrĩa warĩ deputy hĩndĩ ĩyo unfortunately subject ĩrĩa arathoma ya mwarimu wake yekirwo second term ya presidency ya President William Ruto kĩrĩa deputy president areka nĩ gwĩka kĩgeranio gĩa second term first term
na reke ngocokie na thutha 2013 URP ikinyitana na TNA President Uhuru Kenyatta ari na abunge ake aria mari thigari ciake President William Ruto ari na URP na thigari ciake mafomu thirikari so ndũngĩringithania Rigathi wa Gachagua deputy president tamu yake ya mbere na uria ya William Ruto yahanaga ya mbere haha Moses Kuria ni akararirio tukiaga ngari itu na no nyambe njuge ti kiama kia mauti Kenya tutari twina kia Wanguku twina kia Mwangi wa Iria twina kia Nyakera twina ciama nyingi ona Kabogo kia Mwangi wa Iria ni kiria akuaga nyameni uguo ciama cia mauti Kenya ri twina nyingi kena ng'ombe ngozi yake na kanyamu ka iria twina nyingi no hari icio ri tutire gitu niguo kuringana na giciri uguo no twetekanirie thina witu ti kiama tondu tukire nacio cia kirima kinya kionjoria na kiama giake President William Ruto enyihirie first term ya Uhuru wa Kenyatta to a level niokaga mucemanio akauga ni atumwo president na akaruta kigina kinya amwe makambia kuga titagutumitwo no we na kanua gake ndari arugama akauga ndigutumitwo oka akauga na mmesalimua na mndusu wangu na akaruta kigina gake in fact speech ya William Ruto deputy president ndagika cia mbere ataragiria miradi ya thirikari kinya akagweta matura na maritwa makure macinani kinya ogeciria ni takomaga ku uria aramatariria hakuya kumenya kinya we wa bari yao arikia kuruga hale 2017 githurano gya 2017 abungere mathurwo na kiama kia Jubilee umenye kinya ni etekera kiama giake gukineana kuri mundusu wake mugathe Uhuru kinya URP yakwa oya indo ciakwa ciothe oya complete loyalty onako ni urahinyiririo wendoka akuga ni arahinyiririo abungere mathurirwo akirima 2017 out of igana 90% mari na direct contact na friendship na William Ruto na nikio kinya hendiria handshake ya Uhuru na Raila yokire ona angekorwo ni mangiendire ku impeach President William Ruto hindi ari deputy na basi bunge itingionekire tondu President Ruto then deputy ari no rata na abunge aingi thiini wa bunge ona ringi ni aigana na yathia nduru Uhuru magaithanitie na baba na basi cia obunge nitaciganaine na cia William Ruto wiki ni aguthondekete orata deputy president nikio ndauga areka kigeranio ya second term first term ambiriria kuthoma karatathi gaka ka William Ruto ariganirwo loyalty ya abunge aria mekirimaini tha ici ekwe president ndiri kuri deputy president deputy president we wokire kirima akiuga kingpin wa kirima ni President William Ruto ona ne twamuhete kale ritwa tikaneta gwa Karanja ni akuhetwo kinya ritwa ati uyu niwe muthuri wa mucie gwathio guthurwo atongoria kirima mero mathure munini wa running mate no ntu wega mane anaga ritwa Professor Kidiki no President William Ruto ona ke ngurikiria na gukwira jenga ni akwenda kuhikania gwitu bali citu na twina iretu athaka haha ithuĩ twarora ri turona hikie Nyambura twarora ithuĩ twe muhirega witu ri turona Nyambura no ngituka mutumia mwega no nake Njenga akĩingĩra ngĩti ri ni acemanirie na Wacera ri anengera Njenga gathwiti ga kumumunya uguo twoka ha kumwira oe uyu turamunengera ri ngoro yake ri kuri uria haria Wacera ni undu wa gathwi no ithuĩ twe muhirega witu ni tukuonaga Wacera ndakwagĩrĩire we kabo tuthikiririe ni tumuwe ni atukumaga ndathondekaga orata tigana nake no we tondu ni undu wa gathwiti kari ari wauga reke ndĩaga mundu ni andĩire muno ni ngeithire na gĩtĩo wa munengera Rigathi wa Gachagua ni ageirwo kumenya ati gugu kirima inesmart nyuma na ground ndiuma na atongoria ambĩrĩrie kumeta kurimira ndugu ambĩrĩrie kunyitana tondu miaka eno 5 arafata inesmart ni arafatara Wanjiku ni arafatara MPs namba 2 aragugire ni the truthful man no ndimwe na nikirikaniro Ibrahimu mena mutumia wake Sara tondu kirikano kiuga Sara ari muthaka muno takura ciria cigikirimaini onne nigetha honokie akira Sara wewe mwari wa maitu ugai mwari wa maitu tingo ciothe
mayu yaragio kuri hindi ukiraga ona wema Ibrahim kuga Sara ni mwari wa maitu ndatigire gutuika mutumia wake ma niri hari aragirio hihi deputy president ni arahiukire kwaria mataru abunge no this time ugathikeirie makiuga ati ni atwitaga woria gutire moge kuyutari wauga woria aya no mwari ucio waragirio na guku street ni kuria turi ithui ndungira mwari ati we wari uyu ni uraiguire ati ni athia kuhoya mathia kuhoya uteithio akamera miario twaragia na guku street ni agraduate gutuka deputy president gwiciria gutia na orientation ya gitigeke ati from now ogicajagia mwikirire kinya mwaririe ri riu miarie no egutia number 2 andu aya wari moka ha office yaku ri ni akwageire gucaria andu maumite kinyanja wa Nyeri na nja wa Mathira nigetha kinya agethi kwaria akarora ugu akaririkana hena ochingi ha agacoka thi nigetha miario twaragia na guku street ni atige kumitwara Karen riu no ujuria atiri to no wajuri ugu kirima twiha tugikiria na batho njega ndekaterere ndagutumira ngurire muthe gukoyoro speaker wa Senate ni auta gazette ni amiruta yo ni guthomera no maundu marathie ta tha maundu marathie mathiete no koretwo twauga at timelines haha na wakiri kwira deputy president wina chance ni teradi ndia ni gutukita tarugamo haure tathomera andu njenga niguo mathagumagie kauwe tucokererie gazette notice girimwe 13170 the Constitution of Kenya, the Senate standing orders akauga convening of the Senate to hear the charges in the matter of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya. Akauga pursuant to Article 145, sub 3A of the Constitution and Standing Order 78(1) of the Senate Standing Orders, I appoint the sitting of the Senate on Wednesday, 9th October. Today. Omothe. Ati maundu maya marathie mathiete 2024 at 9:30 a.m. as the sitting convened for the purpose of hearing the charges in the matter of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, dated 9th October 2024, na igasaino ni mundu gwetwo Amason Jeffa Kingi, Speaker of the Senate. Dada tuikedi tutana ikiria mundu uri ukurehagia bathi iri ari ikangari ndenda kurutwo nguo nja na tija ile murango-ini ndeguma na kinya na nguo na iratu riu njenga tugaterere thaici gikaro gietu ya Senate thaa ithatu na nuthu na nora ne umuthe ni mwari kenda gado narora ni mwari kenda no ko gicini ni umuthe no ko gicini mundu wa kuriga ni oreciria ni November ni umuthe ni ndiariti kaituikirie tondu ici riu uhoro urathie uthiete ta thaa na wauga ati bathie no ina dereva na ikanga na athii athii nio maroiga mundu uyu murango-ini ni arutwo nguo ndagathi na mbeca ni herwimbo njigua muno rukiino kanitha-ini ati ndirenda gucuhirira ndirenda gutonya thiini tuikirie coke kaida tariko ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithui rucini rwa umuthe. Asanti sana ni SMS nyingi muno iria ciekuo umuthe na aingi ao marauga tara irigathe atiga wira hena ihinda ringi 2027 ni agukorwo eaka wacira wa kuma kuria na ikuru na ni andu ingi muno marauga uguo makauga mwirei eherie eherie you know he andu ndathire na ndaumite ha kimuri giki na ngimenya ni nguthie mathiko na ngithie no ngikinya kou ngikora mathiko thiko ici marathikanwo tene muno ngikora mathiko macio ni mathikane na andu ona ni kuria mararia kambi me kambi makiria uria andu mageraga ku ati tuchoma sufuria na kiria kingi
riu ndagithire o mucii ngigithie ngikigirira ihua ngicoka ngikiuma mari mathikane riu mathiko macio mari mathikane na andu ni kuria mari ya gakambe tareke twarie tuthikiririe miario i haha ya deputy president tuigue. Wajiteng sana. Didi Nyoro is my very great friend. He's a very bright young man. Na ndio hujaona yeye akiongea hii maneno ya kutukanana. Umesikia Didi Nyoro akitukana mtu? He's been very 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 respectful na amejibeba kama kiongozi and he has a future because yeye ni kijana ambaye anajua nini anafanya. Na ni rafiki yangu sana. Hata siku tulikuwa na shida katika serikali iliyopita. Siku nilikuwa nashikwa kila Friday. Nilikuwa naenda kujificha kwake na kaa weekend na bibi yake Sofia ananipigia chakula. Lazima tutayarishe kesho yetu kwa kumenta vijana wetu wakuwe viongozi wa kesho. Asante sana Mr. Deputy President, tunataka kuchukua katukuria tono wakwa nywa kaida tuthiete hege chini. Muthuri ti Ndindi nakigwa Deputy President kana mwanake twedogo muno na mundu mutongoria very respectful na nitroni ona muthenya wa ira we agweci yale aronie kedio tidagi ukakundu ku ndikwenda gukorwo ndi waitari riri kiuria ku kiracokia uria nderitu akuritie kuma haha tungithie ku ujitekirie njuge ati andu acio kuringana na confession ya deputy president ni arata mundu kundu rathi kwihitha hindi rio tengeretio irakwira kuni kwa murata ndangiukunyanira ona dagi ku expose ati we guko ito kwa na misi meige deputy president hindi ya MP wa Mathira angiorire ungejuria nie na woni wakwa ndresiria mweshimua Ndindi Nyoro kinya kwa gwaka gwikira saini na muthenya wa ira kwa gukorwo ho ni hari augaga na no uririkane hindi ria kura cikagio Karen kugithwo running mate gutwikaga he inya kana ithano ira deputy president ari nacio imwe yari ya mweshimua Ndindi Nyoro na ngwiciria ni hari mundu akinyaga akauga ati u ni murata wakwa ni mundu hete gitio ni mundu nyendete na kinya kungikorwo ni athiete akehingica kungikinya ni athiete akehingica reke ngorwo ndi wa muico biu guikia higa riake kana guikia tiri hari arathikwo toguo auga ati ni mathiko mathikane na ngwiciria deputy president mundu renda kumuteithia muthenya wa ira arai na maundu meri amuteithie gucaria numbers cia kuguithia motion iyo okorwo ti uguo abstain namba igiri kuri ya yes kana ya no kuri ya no kana ya abstain o icio cieri ni hari nderitu atiriri kura yakwa ona ndamikia thaa iciri ndiguteithia numbers ni ciagire guitha fundirona ni tukwagite gwika haria na tondu ru ni twakinya haha ri reke mahua maigirirwo ni angi nie na thamiri cia kwari no rata witu ri tondu ni wona haria bunge 347 ona aria mari ku last time deputy president ndio ya gutengeretio ahairwo wihitho haha ndwe ndathire micii wengi yothe uguo ngwiciria ni gitio kiu ki ati muthenya umwe ona mutumia yakwa ni akuhinia ateithiririe gukuhitha nginya tukurugira reke he gitio uhoro ucio no deputy president ni akonvesia gwa ati kinya handu-ini haha hothe mweshimua Ndindi Nyoro gutire mwario aikitie ukonie deputy president no ni na ndiri hau muno tondu ko ithuothe na ndingwiri ni ndirarigire ti haria itangirokire aikiririe tondu riri kura na ithatu tondu na torenda kura gweke tugucokia hadi ira thutha kura irari ithatu jenga 3 yes no abstain but you are present tiati we na kuja you are present we kuuta ino tugatire no ya muthuri murata witu na jengari he was absent tugithi ona cieni arariku cieni thibitari cieni akwendwo ataraigwa ya na Nairobi hospital tareke he negere kaneno na ujitikirie ikinye hau kaide na gitio kiingi muno hindi ya mundu ahuruka ri muthenya mathiko ri ni guthiagwo kuonwo mwiri kuri mundu iguaga ndikuhota kumiriria kuona murata wakwa
ithandũkũ-inĩ kejika ino ria ndimo ngeheanĩra ngerekano ta ĩyo ĩ ndigũkũmĩrĩria nĩ extreme ndauga ngũhe extreme nĩgetha hakinya ĩtagwo kĩmũrĩ atĩ ndikũmĩrĩria ona mũrata wakwa no hau Jose tutire nawe na ndikwenda gũkũririkania ta Kajwang njĩtagwo Jose njĩtagwo Joshua atirĩ na thĩna gũtirĩ ta kũria bwana ndĩ Nyoro rĩ nĩ mũciaca andũ acio othe a Mũrang'a rĩ he andũ ngwĩrĩtwo no ihũra mũrehagĩrĩra nĩ kwaga kũhĩtĩria mĩena yerĩ umenye mena itanya mwĩna itanya tondũ deputy president rĩ nĩ ekiugo tũtũratugĩte haha atĩ muthegi wa Mũgĩkũyũ rĩ ũtũraga na former president atĩ nĩwe mũtongoria wake rĩ nĩ aroimire nacio itoĩkaga nĩ mũĩ ũguo aroiga Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ndamũhoire mũhera na nĩwe mũnene witũ wa Gĩkũyũ wa mbere ũmenye sympathy ĩno ũrona andũ arona makĩrũmĩrĩra deputy rĩ ti ake moima stage haga matatũ ĩrĩa mendete manyanga makuo oka kibathi makuo nĩ iria cia wararu iria cia industry iria tene makuo nĩ Gachagua bathi yao ndĩraki makona ai na mathaa nĩ mathiu reke tũtige gwetera iburi twĩhumbĩre na burana tondũ mbura nĩ yurire ndakwĩra atĩrĩrĩ ndĩ Nyoro nĩ kwĩhithĩra ehithĩire gĩtĩ gĩkĩ tu nĩ aragwetwo atĩ nĩ arendwo nĩ president atuĩke deputy magacira nake akamwĩra barere nĩgetha ndũgatonye tigana nayo ukoiga wari atĩ reke irutwo nĩ angĩ reke irutwo umenye ona Babu Wino nĩ maratĩrire na thia mwana witũ kũu ndĩ Nyoro rĩ matirĩ ndũgũ na Gachagua ona ũyũ nowe watwĩra atĩ Rigathi nĩ erĩga gũthi kũheana ũteithio kũu Nyoro aigua kĩbĩrĩrĩki igũrũ akĩrurumia gĩake ndinauga ũguo no ciarĩ thĩinĩ wa public niĩ ndiraigĩrĩra koguo ndũgoke kũgitĩra mũnene waku tondũ nĩ mũnene waku ndũkamaketwo na nĩ ngĩgwetaga Raila ndoiga Raila andũ ake urenda kuga ndĩndĩ nĩ mũnene wa Joshua karĩ waku ona ndĩndĩ angiuma akĩrĩ ũgacoka ngũcia Gĩcini nĩ arathiĩ extreme gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ tũkwamweke warĩ gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ wĩ mwena ũcio na ndĩ mwena ũyũ na niĩ ndetĩkĩra ndoiga andũ a ODM more than 90% marathire mwena wa Ruto tu ni Ruto umahete lift mundu ndathaka mundu uria kuhete lift guthi uingi-ini ungithaka sorry eketũgũco wauga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ta Ndĩndĩ na ambunge a Mũrang'a mage kumĩra rĩ nĩ kwĩhitha matigataranĩrio atĩ mararĩ mbara-inĩ ĩyo o magĩtanyagĩte o gĩkĩ kĩa deputy president akĩrĩ kĩo marenda akĩrĩ mũhiki haha mũthaka rĩu rĩ nĩ ha twĩragwo kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ airĩtu atano marĩ na maguta na atano matiarĩ magetwo irimũ arĩa akĩĩgu akĩrĩ biacara yandĩkĩtwo we close at 5 arĩa magĩthiĩ ikũmi na nuthu na arĩa magĩtigwo makiuga nĩ tũgũthiĩ kũgũra thaa icio ingĩ magĩkora nduka nĩ hingirwo korwo Ndĩndĩ Nyoro ararĩ na ũma wa kerĩ angĩroigaga ithuĩ nĩ tũcokanĩrĩre twĩkĩrĩma tũsapoti mũnene ũyũ witũ nĩ mangĩrahuipirie andũ oguo Raila ahuipĩte andũ na Rift Valley ĩkahuipu andũ magateithie andũ ao Ndĩndĩ Nyoro ndanoiga ũguo Ndĩndĩ Nyoro ũhiki-inĩ no aretua ti mũhũtu atĩ he irio tũigĩirwo nene na hau nĩ tu arenda gũthi kũrĩa no ndarenda kũrĩra mũingĩ-inĩ Joshua wĩtĩkĩre na ndũkarege ndarenda kwara raini amothikĩrĩrie Ndĩndĩ aretua mũhunjia hĩndĩ ya mathiko tũmatikĩrĩaga na ithuĩ arũmĩrĩra ahunjia akarĩire kũrĩa mũciĩ ũrĩa mũkuĩre urenda kuga onake we mwene rĩ ikinya rĩu aroire no akorwo mũtare atĩ koguo eherera mbara ĩno nĩguo hihi ngĩgakũgweta rĩtwa rĩaku rĩ kĩrĩma gĩtikarakarane Ndĩndĩ ndanathima ũcarĩ
da atonya kanitha aikara haria thutha ko ndanona mwiriri gwa ndanona mwiriri Ndanathie mathiko. athi uhiki-ini aikara kuri muriega gukiana atia muthuri turari ndugu ahunjia makiumira aroimira na agathie vestry kurira Mathiko ni athire. mathiko athie tu ndari guo uguo ni siasa turaria ni wa mwena uria wa kwenda giti tondu giti kiu kina powers umenyaga Gachagua ni akoragwo na nduthi ciake Ni ari ithatu. ni ari ithatu ona mutumia wake rimwe ne heagwo imwe na ndarorio giti kiu ti kia migate Joshua ni giti kinene kina uigiririku giti kiratuma andu mainuke thaa mugwanja cia utuku riria ithuĩ tukomire ti kinyinyi na giti kiu ri gitura kimeragirio mata tiga hae hithiire ri last year andu ari marekire kambini Kenya ngima ogoro ndui nditi ni athiurukite bururi uyu wothe giti giki gitirari gia Gachagua kuma kiambiriria ni kukinyitirira akinyitirire taruka ohanini tu ohanini jamba yaira ati tukona ndende ohetwo kiremba na uko North Eastern arafu tukamuigwa nyingi ena guku mena eno enge tukamuigwa ekundu guothe Ona harambia thiete Kenya ona. harambia thiete Cia kanitha. ciothe riu kiria twirirwo Ona ketukuongerere. Abunge othe wa rurungana matura mathomaga kwa ndende. Uhoro wa kuhuthira CDF. benchmarking ini tu ni Just a member like a member like them no agathiaga kumaruta uria mabatie gutumira mbia na tukona ndeto icio ona amwe makahitukia makauga atiriri mwanake uyu ri newe rucio rwitu ona onyutu ri he kabica ke haha agika uguo ati ithuiri tutire kuu ri ithu turi kurike kuri ndendenyo koguo kiundu giki ni kurageria kuga atiriri no thini wa mubango ati riu rucio ndende angigwetwo tutikatuike surprised. rekendekie Joshua rekendekie muhindi ekaga uguo akandika andu atandatu mukiuma na njiri kuja Kamau ugathiaga kwira atiriri nduka ĩno ndĩenda ũndorere othe na nĩngũkehembe nĩngũkuongerera mũcara akagujia ithandũkũ akamuhe maya Kamau akoima agathiraji oi niwe munene wake the following day Joshua kuja kidogo kora nduka ĩno ũndorage akera andu othe riu ri mundu uria wiciragiria ni egutuika munene ri gugetanwo kamucamanio itwe ni ritwo ni munene ndathia mucamanio wa muhindi woria self ire ihuragwo ki egwetua ena mihango ni oima kugura ndawa ucio no endende riu ni oima nja no ena copy ati muhindi ni amuneire mbeca cia kuroraga andu tutarekedekie hari andu othe ri tutu andu othe ni mereirwo giti to ni kuragegwetwo Kang'ata ni kuragwetwo Nyoro ni kuragwetwo Kidiki ni kuragwetwo Kinyamucaria ongerera kiunjuri ongerera wa iguru ona tha ici njenga ungiwongererwo ri nguri umuthu tuna fwanu ani muno ni icongwa haya riu meritwo othe tambarugame meritwo othe ni ane no munene ena mundu uria enake ngoro-ini ona ti ndindi nake no kwenda arenda ni arenda muno no president haria reke njikirie na tugikora ithu he kihigio ka gwitu o riri twaria gakima gigaikia biribiri mwaki-ini tugathimura turiga guka guthire atia tugacoka kumenya kihigi nikio ikagia biribiri ke mwaki-ini ri riu ndenda njuke njikie biribiri mwaki-ini haida kemwe njikirie no watuone njuke tuikie biribiri ino mwaki-ini tuikirie coke kaida atari kunene
Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa, you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. I'm Lindy Ajagi, a teacher by profession from Moranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I pressed a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Rewe kira twarafa todo yo timo giditeri egi Irio dosaga patwe kira tanyani ajabere tareretara gwese jiore mwe negodho godha semania na joy wa nikasikia wameni waste. Nilikuwa nauliza kitu yote imejaa talent na mnanipet segment ya 2 minutes mnani waste. Kumbe 2 minutes is long in radio. Woo. And then I received another group of women who were sharing in the same pain. They were like, oh my God, I just lost my baby. I lost my baby. My sister, my friend has lost a baby. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nego kone bia siaku tuma no nawe no menye ukinengera kuna mazao nie ndikoreithia andu eri ubatie gukoro ubangite guo ciaku ongoro ndana kwira nigetha nie nani ndoka tume nawe Kareke kirathie na mbere haha atari ngombe ciakwa irangia hindi ciothe ngikama ngici tirahe thayo haya koto we thiri we thiri ni Tick Deep kuma Kũhagũrwo Suppliers Limited ngombe ciakwa citingĩthumbũrwo nĩngi tondu hũthagĩra Tick Deep kuma Kũhagũrwo Suppliers Limited. nä ngatho nyingä må no må no må no må no eka ndaitagwo Masha ĩranjĩra kingly following Masha nyendagä ria handiko tene må rata wakwa må no må no må no ona mheshimiwa anu wa Moratha mitambo-inĩ auga ona nĩacereirwo gũthiĩ må ndå gwĩtwo Ngamini Bote Njenga wa Bote nake nĩ amũgeithia mũno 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 atirĩrĩ athuri tũragweta cia ndĩndĩ tukagweta cia mundu gwitwo Musalia tukagweta cia mundu gwitwo Mwangi wa Kĩonjũri Mwangi wa Kĩonjũri na Anne wa Igũrũ tukagweta cia Anne wa Igũrũ no tukariganĩrwo atirĩrĩ atiriu he muthuri uheirwo lift ni bathi-inĩ ĩrĩa tuheirwo horo wayo he muthuri uheirwo lift wetagwo Raila Odinga na erwo ona ndũgaikare kũrĩa kũu andũ acio marareha na igũrũ na makanga ũkawĩikare haha mbere rĩu we nĩ ũrĩcenjagia AC ugathio icenjagia ceceni ukaruta kuria ugekira inoro ona henda tucugu araria ni muhe tucugu haha na ingira ni agurire bathi yo maguru akiri na hinya na igwa ona bathi ni ngurira maguru na agacoka kera nginya ndereva rugamie haria guongongerere ki irori no mario barabara-inĩ yo ri akamwira atiriri na ungicenjia ikangari ni njui ikangari ega
ikanga ritekuvura andu ikanga rikwaraniria na andu inyo muikarite haha mungicoka muigue mundu uria kurehwo ukorwo umite mwena wa Raila aria mugikuyu taru kwanyu kungioyo Peter Kenneth Peter Kenneth githiti wayo kungioyo Peter Kenneth thegio bwana Njenga aya angi othe marite raini ati o maria mararira kuria vestry mundu ona utoe no kuire na no wikire atia no eri uroka kanengerwo will na Njenga guongerera kingi kana muthuri ucio arore ungi atiriri ndikuhe Murang'a to ndikwenda kurakaria Nyeri ndikuhe Kirinyaga to ndina kura nyingi wa ndikuhe Meru ndimaime othe no igua Peter Kenneth ona ndari thini wa Kenya Kwanza no wa gicini aume ninge kuria athiagire muhiki uria wetagwo Gladys Wanga todo uririkane riu he mundu uria uheirwo lift ni agurire maguru no na ni athire ongererithia kiria irori ona kehanire consultants kuri thirikari abadi itima consultants tariu ni tuingire hau todo ari no nginya turiciariria hakiri kimuri tuciariria twambe turanie atiriri options cia twina cio going forward ri gutire mundu ungiuga uma ati mane mumeciria ma president gutire in fact kinya acio angi othe no mecireirie no gutire mundu ungiuga uma mane mumeciria ma president. That's one. Two, hindi ria president anemaga running mate augire after kurora maundu maingi shortlisting yake aria makinyire final mari andu atano na akigweta Rigathi wa Gachagua akigweta Mheshimiwa Alice Wahome ni CS wa LADS akigweta Professor Kidiki akigweta Mheshimiwa Ndindi Nyoro na akigweta Governor Anne Waiguru. Choice yake ya bereri ni ono uria ya mutwarithia miaka iri na niho haha turauga tiga Ngai okire nitarorete kuria hiriga tutioi to no twicireirie kana president no acoke hari o choices ciake ithano imwe yake ya kwaka arore ici ngeinyari ni ri kwingi ndeithiriria kira turetikaniria ni ati the political formation kana uria kwari hindi yo tiguo kuri thaici na ni miaka igana miaka iri hitukite ati uria kwari tiguo kuri ngeuga atiriri Raila Odinga ni candidate wa AUC na ni atindikitwo pio na thirikari ya Kenya ni thiete nake pio kinyoka rokona titatigitie hanene kuhota ungorora timelines iria tukwara ihoro wa cio the 60 days the 14 days the 13 na everything norore February hindi ya githurano kia AUC irakwira githurano kiu kiri na no gikorwo maumirira makio kana haria kadi cia kikuoneka ikinyite no determine uria ningi guku tugukorwo ari deputy president tondu no twitikanirie atiriri ungiangutia Raila Odinga ballotini ya presidency ya Kenya 2027 ri riu president William Ruto no akona kiharo gikuhuthahuthaga giturwa giki kia deputy president ri giokite gikakorwo marito maria ndagweta matano nita maraiguika ta maumite kicigo kimwe niki gwiciria ni mathabu ma numbers riu akiuga atiriri angikorwo president William Ruto na ni njui from where I sit digwiciria no akorwo agika mathabu mugaru noguo akorwo kiriko giake kiria ari nakio hindi wetete atongoria aria mari mauti Kenya kumera hei mundu kirio hori agwika mathabu make arore siasa icenjetie kinya haha ri no within kirima andu akirima mangiona ati investment yao ndiurite i haha ino ya miaka 5 going forward na akimake kigeranio na niho ndakwirire ni ujitikiria njokere ati ithuĩ ta kirima ni riu tuko ni twehenagia rimwe ati ithuĩ ni twigo sport atongoria aitu no ritho ria njane ni tuonagira muno na nikio ndauga ona ritho ria rikwanira deputy president ni ritho ria nja ona itagocokana kura 1963 tonda kuhe kaundu kau njoke ha hakuhi 202 ritho ria nja ritagwo Raila Odinga ria tukora twina ndegwa igiri igocindanaga Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta ritho riu rioka riugite Kibaki tosha
na nä twä tä kanagä ritho rä u rä ngä augire Uhuru Tosa at that time no angä atuä president twoka haha Uhuru wa Kenyatta nake akumanä te nako ngä kå ririkania ritho rä tagwo president Daniel Moi ona twamumenete atia nä rä o rä aspotire Uhuru wa Kenyatta rä a må rehe å tongoria-inä rä a må gereria Kenya Tourism Board rä oka ritho rä u rä aria na må karä wetagwo Makto eherera gä tä mbunge Uhuru wa Kenyatta ambä ria aingä ra mbunge ateng'erio tondå nä akuonete kä ndå atä kinya Uhuru å cio tå celebrate gata kä rä ma atä nä å kä re gå tuä ka president ti ithuä tå kå muonete ekuonetwo nä må ndå å ngä mwecimwa the late Njoroge Mĩcuki agä å ka kuga å yå nä we må tongoria witå akuonetwo handå hangä nake Rigathĩ wa Gachagua å yå mwä roreri wakwa amå igä te ngoro-inä na arauga nä må ndå witå to ground ena må thuri å må no nä tå retäkanä ria å guo ti ithuä tå kå ti ithuä må ndå wä two Rigathĩ wa Gachagua twambe twä athake ground reke ndäkie tu ngå rä atä rä rä nä andå macereirwo stage ngari ä rä a makua igatä aratwä rire arå magä rä Uhuru wa Kenyatta nä sawa sawa nä vacuum haragä ire ya må gä kå yå araga gwakå rä ra na nä arenda kwä nyitä rä ra marenyitä re må thä Uhuru angä å ka oige nä waihå ra Rigathĩ nä akoma ngakiuga atä rä rä Rigathĩ wa Gachagua rä ithuä twaheo opportunity twä thurä re rä å ira wa menete tå gå thurä te må ndå å ngä ritho rä a nja rä rä atwonera Rigathĩ wa Gachagua na kinya å ngä rora å rä a hä ndä ä yo atanä two å rä a hå ragwo kä rä ma-inä arä dio nä dictator nä kä maå ndå marä a mothe maragä rä rio nä ta kä rä ma gä tikuonete arä we choice wao no ritho rä a nja rä eka atä a thaa ici å ngä njå ria rå cio rwa kä rä ma nä ingä mera mwä hoko wä ho ritho rä u rä a nja no rä gå tuonera rå cio rwitå Njenga nä ndakorwo ndarora haha na ndona o ta å rä a å kwä rä te andå Senate ä rathiä na mbere Senate ona rå cio wä kuo na Sunday tauga å må thä ä kinya hwainä rä nä mekwä rwo rå cio magatå ngana na nä rå cio kwä na holiday ona ndä ramata å horo å yå by Friday nä må thiru kiumia gä kä maniko marä a tugire manikane gä cini ta njä ra atä rä rä andå maroiga atä rä rä o å guo president etä te atongoria Njenga maikie macuke mä tä rä rä ngä angä metoro rä ngä uge atä rä rä må rona atä ona rä ngä onage nginya kå heria rä twa rä a deputy president amete oro rä ngä merethikä rä ria andå akä rä ma tondå twarä na inyuä mä aka 5 rä 2027 ndikwenda kå mwä ra tå kå ratwä ka Njenga kwä na possibility ya kä ndå gätagwo transition nä kuga atä rä rä må ndå wa må hohio tauga option ya mbere rä no kå rå hi maå ndå ma president warogamie maiguane na makiuge wake na mahitia maya we tå gå ithia na mbere å guo ndeto ici ona cia kingi igä thire no kwa karigo no ira investment ine na muno nginya hau horo ucio ucio rira munene muno Njenga ndiwe kana no angira kinyira kana akiuga atiriri andu akire mokai ringi ni mugucuka miti ne ngerai mundu oro ringi iyo no korwo iri njira ingi wiciria turaririria horo wa irua tondu mwanake athi kurua ri atiga aciari mucii agathi kurua no ndagitwaragwo ni mutiri matuite itua no ni hari mutiri athitwo ni aciari kirwo mwanake na mundu uyu ni muthece cindano ya kugandia aciari matingiuga ndakarue oro ucio ni muthiru president niwe mwene itega riri niwe mwene maundu mo noguo muroiga na Njenga haha ati senate ina giikaro thaa ici ri igaikara kinya rucio kwina holiday na gucirwo Friday kwaga guthirari gucirwo Saturday kinya matige Rigathi gutiri ngue nacio turi haria hikanga no menye ati kiama kiria kirathana ni kia UDA mundu uyu urarutwo ni mugeni UDA aria ni members ni araheanire shares aroiga kingi okite na kia magitagwo PIA ni PIA na no we thurire akiuga renda speaker wa Senate na no kio aheirwo
Mudavadi akiyamura Mudavadi na Wetangula magika taguo kuringana uria ndironire irari tutigakiuge Gachagua ni witu ndai na mahitia ri we ari ona mahitia make tariu ira he videos arahurire mbunge cia munene wake andu maramakire muno ati Ruto ena nguo cia UDA akiheana uhoro ati ni uthoni waku ni uhiku waku na ukire na mbica riria woihaga mukanguo ati na ku mahuti-ini barabara-ini nicio are ikini ona ndu akiagira mutungatiri wa kanitha giti ati kuria maruga ma mahuti-ini miti-ini na rugika rwa njira tondu aya ni kura methaga tambo thikiririe augire orine kiumo geci asa no me ario goria tiriri mundu ni atemagira ndeto kanua he ndeto utagirirwo kurimira kuga ni mukoragwo na WhatsApp group au andu maronie ni straight kuga ni mukoragwo na WhatsApp group na ni ya security ri ndwagirirwo Gachagua ni arari na ikiro na ni uria ndirona ri Gachagua ni arari na irio kanua no ni arahatiririe ingi kanua uria araciraga ri aracira ata president ucio timuratagwo de ne ciriro na tukire kuhe andu uhoro giti giki gia president ri utaraigua Karanja Josephat arutirwo ni guturia maru peke yake ni akanyinge na mwenje tigo uguo Gachagua aratarwo ngane aurite mugunda ni ekite atia Karanja arutirwo ni kiugo kimwe no menye arutirwo gwitu Ngesa Gicuru high school ni kuo gwokire mucamanio wa kumuruta Sunday na Friday ucini ri Kamotho minister wa communication ri akirwo Gicuru high school gutiri na thimu no ciakire iria cia mukanda akiuga ni arenda kwaria na headmaster Thita nyamu iyo yaku wayarekirio thi kuma Kafuku wenu we Kafuku kilomita 4 makinyita wayo guo igiuka igikirwo kiongo thukuru Kamotho bakihura Thita mekagira itinge thutha cio tuko cia muthenya oigire Friday tu harambe ya kuruta Josephat Karanja yekirwo Gicuru high school koguo na Kamotho nio mari ene horo riku ni mena kanyingi ni menda kwaria na headmaster Thita na rucini gutire thimu yekirirwo kilomita 4 haria hari gitingi anene avothi takiambu othe rimuruku makinyita wayo guothi ikirwo kiongo thukuru Kamotho akihura magibanga mucemanio wa Sunday nau na headmaster harambe hau niho Karanja athirire mucemanio uyu riu haha Gachagua ri mahitia marererwo kite ri ni maronekana njire ngi tondu ndikuona te mumene ki mundu ari ona short coming ciake ndanakorwo we ari ona hakiri iria cia thirikari cia administration cia gwitana mucemanio wa ng'ombe no muhaka andu moke ona ungimeka atia na ndio oiga nduka ihingo thaa 2 ni cia hingo taruwe ndio gwitu eraga Moi ena ikuru mena kanyingi andu aria meha kiboko ni tandu 5,000 Moi akioni tasimama makamoboraizia andu thutha wa ndagika 10 Moi agoka akarua maha koguo matiagira njira ire yagirire democracy ni ri maundu mangi maguthaitha andu makwira uria undu uria kwagirirwo no ndungimera uhoro wa munene waku nita deputy headmaster erite ciana parade thogithi ya headmaster ni ndaruku na rera ciana he maundu Gachagua araririe ma munene matanakenia andu ona munene we mwenye ni wega kuona Ruto video ya Ruto na nguo cia eru na ni president akiuga maundu marieranire au ni harari na mahitia manene muno gwenda kuga atiri na njira nguhi utiganu kana mahitia maria mejanire gati president na president ni mathiete build repair tundu horo wa Gachagua kurutwo tu wa mwaka uyu niguo wabangirwo tene naguo rokohite tu no kuhia guria mwana ke uyu witagwo Ruto nake ndukamuire
ahotire andu atene ya Raila a Uhuru makiinuka othe agitigwo na average ya miaka 38 na 42 na niguo endaga na family ya boy yakuire niguo ndiakwira atiriri athondekete uria egutigirwo giti kiu na andu eru andu aria athaga nao na no kio haria waiguire akiuga atiriri ndendaga anake amathurire mundu ungi ngimera aca ndenda mundu wa rika riakwa mundu wa rika riakwa nie hari nie ri from the word go deputy president ni nguru metha-ini ni kuigirirwa igiri uria rekaga ri yeherio ri ni ragite tumaguru tu spring ikaruka jua igacoka metha magiukira ri makamikora metha-ini no ni nguru at the end of the day marona ino na D8 ne thikwo twirete twerekei ni kurikia turarikia tareke tucoke tuna thutha riu tucoke njengata tukwenda gucoka cia mucii wa gweta Kamotho na woiga Gĩcũrũ high school na woiga waya ya thimu na ukagwetwo mũmbunge wa kwanyu na muthuri wetagwo Mwenye nio ona ndari mũmbunge kanyingi ndari mũmbunge no ni ari wa kema operative no ari operative wa kema gĩa KANU koguo oiga Karanja ahurirwo ni Agikuyu oiga ona riu muthuri uyu ni akihurwo no andu aria makiumite gwake na nyu gwacoka gwatuika mwana wanyu mugakena muno tondu ni mwitikitie ta mutateithirio wega munene wanyu anenehe ta Agikuyu mataumirire kuigana Odinga anenehe riu ri maundu macio hiyo gitithia hari tageria ku njuhigia ndaciarithania maundu meri ati ni kuoneka kiundu o uria uhoro wigie Karanja warehirwo ni Agikuyu ituko tondu by the very true yeah it is true boya kiro nginya waya cia thimu o uria nake muthuri ti Mwai wa Kibaki ahuragwo ni Agikuyu nä magä ndakä rä må nino nä magä rä kuma hä ndä ä yo å ngä rora maå ndå macio na rä u no akä ona å rä a kå hana thai tu ndacoka ndauga atä rä rä no na inyuä rä muorona mweke wa kå rehia må ndå å yå tondå nä mwä tä kä tie ta system tamateithirie na tagä mataumä rire kå igana må nene wanyu anene rä u tå gagä kora twä handå hau å gä thiä gå tiria wabere ngwire twathoma githomo kiriku President Ruto athi State House kuu ni kuri dictionary ciana aria manathana na ciandikagwo na lugha ya kuria mundu imite kuria ni kuri dictionary ya Kenyatta Muthee Kenyatta Uhuru Mwanake na Kibaki na ciandikitwo na Gikuyu icio no cio Gachagua ngithoma Ruto riria athire State House ararorie dictionary iria yandikitwo na Gikwao iria ari na Moi niyo arahumburia no kio murutire wa Karanja uhanaine na wau uhanaine na wa Rigathi wa Gachagua ni ihanaine na tundenda gukorwo ndi brief ndaririe na njira nguhiri to twerekeire kuhinga gutiri ndugu iho na ODM na bona Rigathi Gachagua tondu ongoro he mundu uhurite Raila muthenya not he hindi atuhuraga rucini na thaa 7 na hwaini akoria digiri ngihagora ngi wa buru no no digiri akoria ya digiri ya hagora ngi wa green no ODM ndiagirurwo gukorwo he muconini uyu wa Gachagua tondu andu aria marahura Rigathi muno ni Gikuyu na majirie Ruto ajirie gucokanira Mugikuyu tene Joshua to ni acokaniririe ODM ni acokaniririe Jubilee bunge ajia riu anyitite Gikuyu gyo na akakimbiririo ni bwana Raila no nake Gachagua ri akimenye ma MP ri mathagwo na mathagwo ta andu agima matikumagwo
na tondu arari na hinya muno ri ni ngenda eherere giti kiu aricaini nigetha akagia kanya kangi akarua muthenya ungi na ngoiga atiriri kogo we mendekithia maku ne resign ni aricaini tondu ni he nyamu etagwo tinda mathia etagwo atia twamitaga atia tinda mathia ri ariaga nyamu ici ingi ici tugiciita atia na kigurumuki igurumuki icio nene riu yanjirie kuria indo iria Ngai ombite mburi mbuku ikaria indo iria njega na ikahitia ne yacamania na mundu ikamuria Ngai akiona nyamu ino ni kunyarira indo ciakwa iria nyumbite no amituire ki amituire njagathi nuona njagathi akimenyihia yari kigurumuki tene akimenyihia akimikira ruthingo-ini rwa tiri nyumba ya tiri niyo ikoragwo na ki na njagathi iriaga tuhuti na kanyamu gokira hau tangi unene ni ukwenda ukenyihia tondu unene ni uthiraga kurikia turari uria ukire itanarikia njugi ati tariu rigathi angigwa ri ni hari ona thabari ya guthie wa munyoro hari ona thabari ya jamu no angiricaini niguo wendo wakwa nigetha akarua muthenya ungi tondu ndakinyitio na miaka 60 da nigirikia nako ora tukuria atiri hena tumaruga atiriri kuringana na uguo tuona ni ta process gukorwo na muthuri umurata witu deputy ni ahenyo ni mawakiri kuhurithia ithaka na njira nguhi muno deputy president yakinyite hau ari wa mbere ni undu wake we mwene kwaga kumenya ati warikia guthurwo kandi irio kuhuthagira guthaka siasa wagirirwo usikinyiro hau na koni arorete kinya munene wake arikia guthurwo gucokaniria na former president former prime minister wakinyeire hau akabiria riu ni ku govern bururi we ni atikire mwaka omwe wa guthina na mbere gucokeria aria matacindana nao na baigire handlers ake advisors ni matengerire muno kumutua muthamaki wa kirima makiriganirwo ni muthamaki wa bururi ni muteithĩrĩria wa bururi wa gatatu mawakiri maria maramutwarithia thaici kuma uhoro wambiriria kwirwo ni kuroka impeachment makoretwo makimuhingiza oitina na kinya ira bunge gwĩcia ni Milio Thiambo kana ni sister Raila one of those uraugiri ati rĩrĩa ũrarĩirie bururi ira onoko ndĩrarĩ na tha nawe nĩyo ndĩrarĩkirie nawe mĩario ĩrĩa ũraririe ukora ni miscalculation no njĩre agĩkoya atirĩrĩ muthenya wa ira na process ino toro nĩ aingĩra senate kirũrĩrĩ rwa gĩkũyũ wala dara mono wĩkĩng'ang'a-inĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩng'ang'a-inĩ etagwo Rigathi wa Gachagua nĩ mwana witũ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rwĩna mũtũrĩre mũraihu mũno beyond political career ya Rigathi wa Gachagua ndekia na kuga ũũ Rigathi wa Gachagua munini wa president ni ukwenda wicokanĩrĩrie wiyurie your best way out of this mess no menye kirauni kyauma mutwe ituikaga ifati no gukorwo ground ino winayo tondu wina title itagwo deputy president rucio no korwo Derite Waihura angenominatwo atuike deputy president na hitukio ni bunge kirima giki kiraina rwa Rigathi wa Gachagua gigakorwo gikiina rwimbo rwa Derite Waihura kigatuma utumira ritwa riako ha ndahuthira ritwa riaku tondu niwe wi haha nake ona ingikuhuthira ria Njenga ni ukwenda yuria atiriri muthenya wa rucio Njenga angituo deputy president ri andu no mamurumirire urumirirwo tondu ni makwendete kana ni tondu ni mendete taitu iria uretwo urarumirwo tondu uretwo your excellency kana tondu we Rigathi wa Gachagua njoke njire ruriri gicego gitu kana kiugo gitu kina ciana nyingi muno tungirera ni undu wa rucio ritu tutige kuona tatwathirirwo ira ndirahitukire karati na mathaa ma hwaini ndirakwa ni gugwakitio miaki ndekie na kuga ũũ ona Rigathi wa Gachagua ngeinuka god forbid angeinuka niwe wa impeachwo tondu we urokire wira haku kiria uthukumaga no kio guthukuma umuthi mundu rongiaga musara no Rigathi wa Gachagua na gutire kambuni ikoragwo yandikithitio itagwo Kikuyu Investment Company iria ateithio agikuyu ni tuthia mwico wa mweri kuheo dividend mundu aingerera gite gia thirikari musara ni wake na family yake na nikio kinya kambuni iria ciothe iragwetirwo 22 gutire kambuni hau ni de shareholder we wagio we shareholder we kama we shareholder akambuni icio irekwirwo ni andu aria megitini so we haria uikarire gitira hau kirima giaku ni wira ucio urarutwo muthi mugurire ucio ni wa mundu wina candidate
ũngĩtuĩka deputy president mũhũrĩre ũcio wĩna Joshua mũthĩ ona ndathikĩrĩria Joshua ndaigua Njenga tarauga atĩrĩrĩ atĩ gatho nĩ wanjihia oke athome mohoro na kana eke uge nitaguo uga atĩ na ithuĩ atĩ tũroke twĩke kĩmũrĩ na no Joshua ngĩmũthikĩrĩria ena candidate kĩrĩma gĩaku ũracamĩra kũraihu kĩrĩma gĩaku Nderitũ na Njenga nĩ gĩtagwo kĩmũrĩ na kera kĩrĩma gĩakwa na harĩa ndathi kũhingũra wĩra kĩrĩma gĩa Gĩcini akaga barabara aringagia rami kiu nĩkĩo kĩrĩma gĩake mwaninire muoka kaĩ gũciathagwo nĩ gũikara nĩ gũthama wathamire harĩa warĩ coka harĩa wakoragwo tuma mũthuri ti Joshua Mwangi ũrĩa maũndũ mangĩ ũteti na George Mugai Gĩcini nake nĩ wa kĩama kĩa ODM kuma Ngeca kũrĩa mwena wa Limuru ithagumia nditũ mũthenya ũmũthĩ mathaa 6:33 Njenga ũthiĩ ũige kiugo gĩkĩ ngoro-inĩ yaku abai mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake na maũndũ maya mangĩ mothe onamo ndarĩ mũheaga asante abai mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake na maũndũ maya mangĩ mothe onamo nĩ arĩ mũheaga mũgĩa na kahinda kega tũthiĩ na mbere na no wega Njenga nĩ kuuga tũkĩhoera bũrũri witũ wa Kenya gũtirĩ by the way gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wono na ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwega nĩ atĩ bũrũri ũyũ witũ Njenga no ũkoragwo wĩna solution ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no tũrĩa kĩhinga kĩarĩ kĩa mutha aroraga kĩhinga no athiaga agakorwo maũndũ maya mothe mũrona mahana ũguo kĩhinga gĩtirahĩa thutha wa ũhoro wothe harĩ ũndũ ũmwega ũkumĩrĩra mwageithio nĩ Pastor Paul Kuria athekete mũno uga atĩ teikanga ritikaume rĩna nguo nĩ rĩmorete andũ wena njigo atwĩra tigo mũndũ tegũthiaga kuona mwe atĩrĩrĩ mũririkane inyuĩ Gĩkũyũ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrauga thayũ kũrĩ Gĩkũyũ na bũrũri na nyũmba tũcokanĩrĩre twanjie kũrania ciũria ndikĩru no tũheo ndeto nyingĩ mũno no thutha wa ũhoro wothe tũririkane atĩ njũkĩ ciĩrahagĩra ũingĩ wacio na ikauga nginya twĩna rũvora no thutha wa ũhoro wothe njũkĩ icio irutagwo thĩinĩ wa mwatũ ũcio na gĩcinga kĩmwe tu kĩa ndogo mũtindie thayũ mũngĩrora rĩmwe gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you my brother.